Ni mabekete mugururio wa gwethana na aria makoretwo makiya indo cia cuma magacitinangia na guciendia ire cuma nguru. Munini wa komanda wa borithi mwena wa Kayole augite aici mahukire uici wa thufuria na nginya cuma ingi cia ngari thutha ngwataniro cia onjoria cuma nguru kunyitanira na maabitha a borithi na kuhinga mathenya maria mothe makoretwo makihuthirwo kwendia waya cia thitima na nginya cuma cia reri. Aritie mucemanini wa maabitha a borithi aikari na onjoria makienjera kihonia kia moritu maria maragumira thuguri iyo ya cuma nguru. Ripoti ino tuharirio ni Jenga wa boy. Ni mucemanio urehete hamwe maabitha borithi kuma Kayole aikari na onjoria thuguri-ini ya cuma nguru kaunti ya Nairobi. Munini wa komanda wa borithi wa Kayole augite uici wa cuma cia ngari ni ucokereirie. Ndiposa tunawaomba tukiingia kwa biashara zao tuangalie kule ndani, mule ndani saa zingine uanga tunayo information ya kufuatilia, so washirikiane na sisi. Borithi iroka gututeithia. Scrap Metal Council na associations ishinya cia borithi ni nyitanite ati wira uyu tukunukie tuteithanie na borithi mikorere ya thiini itu tumenye uria tukumieria tondu ni tumoi. Aria me thuguri-ini ino maugite onjoria na rungu rwa ngwataniro ya endia cuma nguru marikitie gukanjirwo marua ma biacara iyo makigwetanio na wendia wa cuma cia kuiywo. Kuna watu wananunua na hawana mabarua na ni wengi. In fact, kama pale kwetu, I think we are 3 wenye tumecomply. The rest don't have licenses. Na wana operate njiro. Na tuna associations also tuna data. Yeah, everybody that's dealing na scrap metal thini wa Kenya. Tofani tuhigeire andu na license, association certificate. Riu hari haratigarite ni ya kuruta wira na borithi. Ati tunyitanire nao twakuhingira tugacoka tuma information ya kuborithi ugokoga korwo. Munini wa komanda wa borithi Kayole augite ni mambikitio thuthuria wa gwethana na maabitha borithi aria makoretwo magithiururuka cienderio-ini cia cuma nguru gwitia mahaki gukirikana amwe ao nio matumite aria matari na marua kuingira thuguri-ini ino. Ngoro mona wa mihango ndagaria kumera ndire mbeca matianjiguire majitirie thimu yakwa makeni force kufuriza thimo yako na ndio dafuriza ndio yamenyaga ifuriza kwa atia. Unakuta wale wanapeana na wewe upeani, ule polisi anakuonea sababu wewe umpei kwa nini, anasikia ni kama wewe unajifanya sana unajua. Unaona kuna wasa tokea ya kuwa mwenye amewaendea si polisi na ni mtu amejiwekelea tu kuwa ni polisi. In that process mtu anaweza tokezea na atuharibie jina, aharibie polisi jina, ambapo we are not saying we are all that 100% good, but we have imposters. We have people who pretend to be police officers only to gain from where they have not sown. Grifo Inooro TV jitagwo Jenga Waboi. Bara ya kung'ethanira na urugi na wendia wa njohi citakinyanirie ikiro gitaru-ini kia Mount Kenya ni nyitithitio thinga maabitha a ruhonge rwa ugitiri wa thiini magitabania mugururio wa kuhitana na aria maratabania thuguri ino. Na tole Peter Mwangi aratariria ona thengia gukorwo utongoria wa matura ni rutirwo mukana kung'ethanira na njohi ici maugite matiragoagwa. Riri bara ya kung'ethanira na urugi wendia nonyi wa njohi cibango gitaru-ini gia gatagati ga bururi nyitithitio thinga maabitha a borithi kuma Kerwa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu ni mahingite kiganda kimwe kiria kirakoretwo kianjiririo thiini wa nyumba imwe ya uikaro itura-ini ria Kanduma Kikuyu. Kama si ile kutumia high level of intelligence and a level of network aingejulikana kwamba hii biashara endeshwa vile unaonekana kama vile wale washukua wametueleza kwamba walianza hii biashara hapa miezi 3 ambayo imepita, na kwa sasa hii wameweza kutoa rodi 6 hapa kufikia mpaka Nchana. Kwena kinyumba kine na utaramenyaga ona kirathiaga no riu nikiahithurio gicohi kimwe kiingi muno guku ruona mbe unjethe guko matiririagwo no makiheo wira. Ene kiganda giki makoretwo magithondeka na gutukania njohi nduru na kumitua njohi muhiano na gucoka kwenderia aguri matura-ini matiganite matekumenya. Na kuo kaunti-ini ya Murang'a maabitha a borithi icigo-ini cia umbunge cia Maragwa na Kangema ni mahithukitie njohi na iria irekuirwo yaya gukorwo itakinyanirie ikiro. Behind me you can see a number of crates, quite a number of them, and also cartons that are containing
those counterfeit drinks. Oho no mayukitie mihuri ya maigirira ya ruhonge rwa ungania wa magoti KRA, kamanda wa borithi kaunti-ini ya Murang'a David Kainga akiuga ni mahithukitie ireti 88 cia njohi njuru na katoni 97 guku mwena wa Kangema makihithukia njohi ingi katoni 73. This drink doesn't have any sticker either from KRA or even Kenya Bureau of Standard. Kaunti-ini ya Laikipia, maafitha a wathani wa matura kuma Nyahururu ni mahithukitie makiria ma lita 5,000 cia njohi muthemba wa Kangara na lita ingi 20 cia Chang'aa. Chifu wa itura ria Maina Joseph Muraya akiuga aria maratabania biacara eno maretha njira cia gwithema kunyitwo ni maafitha a ugitiri, akiuga makoretwo makihuthira bunda gukua njohi. Tactics ya maratumira mahuthira bunda riu ukona bunda irahuthika tari ma irakua na ngũ riu ikahithwo kuu thiini tugikinya guthie kuria turathie tugahitukana na bunda riu twacokia kwirwo twahitukana nayo kuri tugithie operation. Chifu Muraya augite nao makoretwo makiamukira ndomiriri cia kumekira guoya ona gutuika meranĩire ati no nginya matigirire urugi na wendia wa njohi ici ni wahukio. Ni twarutirwo threads ati no tucinwo nginya micii no tuhurwo, so ni twageria corona challenges but tutia mind ni tutuite itwango ni gukua ni tukue na kine tutigira andu aitu ni marugama. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Peter Mwangi. Tukiuma Nyandarua, kamiti ya miario ya iguano ni rugamite cikaro cio thutha wa kwa kuiguanira iguru ria gukuruhanio kwa mubunge wa Elders Adan Keynan na murunae wa Pokot ya Kianda David Kosing mihang'o-ini ino. Ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya Alliance yugete ati Keynan na Kosing mathuretwo na ciama iria cire rungu rwa ngwataniro ino, na Keynan ari metha-ini ya wiguano akirugamirira Kenya Kwanza ni kwagarara muthingi wa miario ino iria erigireirwo kunina thama cia ciama cia uteti hatari kihariro. Waero wa Nyambura no ina riboti ino na njira ndikiru. Muthenya wa kere wa mucemanio wa kamite ya miario ya wiguano gatagati ga thirikari na mungethaniro urikirire na maruri mangihuthika kuonania mwatuko uria umirite ona utungata wa kamite no takindiritwo ni mbunge. Could I invite the Azimio team to please flank us? Mugaru no ria mucemanio wa mbere wari iria arugamiriria kamite no Otiende Omolo na Gitonga Murugara marutire ndumiriri imwe mari hamwe rita riri omwe no rutite ndumiriri yaguo. We've hit a stalemate and we've suspended these talks until such time as there might be consensus along the lines reached or the position changes. We have just adjourned the talks, we have not suspended them. The reason we have done it is because we need to discuss the issues that have been placed on the table. We need to do further consultations because some of it is actually above us. Ngwataniro ya Azimio nyitiriire ati ndigwitikira Adan Keynan aikare metha-ini ya miario ino tondu we athuritwo na kiama kia Jubilee kiria kiri rungu rwa ngwataniro yao. Amemba a mwahuyo mongereire ati maururia ngirimiti unyitaniri wa ciama mbere ya githurano kihitiku iria ri ofici-ini ya mwandikithia wa ciama cia uteti, kiama kia Jubilee gitire giathama Azimio na iguru ria mothe Keynan ni munini wa muikariri giti wa ngwataniro ya Azimio. Ngwataniro eno yongereire ati kiama gia KUP kiria David Kosing athuritwo nakio gitire giathama Azimio, noguo Kenya Kwanza ikinyitirira ati uyu ni mumemba wao. Azimio iroiga ati mateta maya matire na muthingi. Either or both of those gentlemen, noting the objections and the relative weight, they can choose to withdraw from this team. The second option is if either party chooses to withdraw its objection. In our case, the objection to Honorable Adan Keynan, and that's a decision that we can't make because the objection was raised by our appointing team. The lose-lose situation, in which case no side wins, no side does anything. The two members are withdrawn by the core principles or by the coalitions and they stop sitting in with an option for replacement or with no option of replacement because the numbers would remain constant.
Mĩahũ ĩno yerĩ yugĩte atĩ ũtongoria wa ngwatanĩro ici cierĩ nĩguo rĩ na kiugo kĩa mũico kĩa njĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo kũnina njũkanĩrĩro ici na gũtemera njĩra mĩario ĩno, na nginyagia hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ikinya rĩngĩ rĩngĩtacũkio gũkinyanĩria ũiguano ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũnina gĩthagathago gĩa ũteti. I think that's all. Thank you very much. Kamĩtĩ ĩno ĩtĩkanĩire atĩ yambĩrĩria wĩra, mwandĩki wayo kuma mwena wa Azimio nĩ Vaũrũ Mwangi, wakiri wa ihinda iraya wa Raila Odinga, rĩtwa rĩrĩa rĩtareganĩtwo narĩo nĩ mũndũ o wothe, na rĩu mwena wa thirikari wĩrĩgĩrĩirwo gũtemania rĩtwa rĩa mwandĩki ũngĩ ũrĩa mekũrutithania wĩra na Mwangi wa kũiga rekondi ciothe cia mĩcemanio ĩrĩa gũtabanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Akenya arutwo 39 a University wa Kimabũrũri wa Afrika bũrũri-inĩ wa Sudan nĩ macokete gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa bara bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan kwĩhĩrĩria. Arutwo aya mamũkĩrĩtwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩ Minister wa ũgitĩri wa mĩhaka Aden Duale hamwe na maabitha kuma Ministry ya maũndũ ma nanja na rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩruo Red Cross. Akenya arĩa mahatĩte bũrũri-inĩ wa Sudan nĩ megũcokio bũrũri-inĩ ica ikuhĩ. The government has received calls from Kenyans seeking assistance to return to their country, and I'm delighted to confirm the first successful evacuation flight that has delivered 39 evacuees, of which 19 are Kenyans, 19 are from the Somali nationality, and one evacuee is from the Kingdom of Saudi Arabia. I commend these young Kenyans for their resilience in undertaking the long journey from Khartoum to Palochi Airport in South Sudan, from where they were airlifted by the Kenya Air Force. This multi-agency team of government will make sure that aircrafts and all logistics are available to evacuate all Kenyans. There are over 3,000 Kenyans holed up in Sudan, and so far we have mapped out 900 Kenyans in various parts of Khartoum and Sudan as a whole. But in total we have 3,000, and we will not hesitate to carry other people of other nationality, because that is what every country that is involved in the evacuation exercise is doing. Hongena kwa thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ ĩrugũrĩtie kĩgĩna gĩa kũhũra wonjoria njeki kĩrĩa kĩhanagwo o mwaka. Wonjoria marauga ngombo ĩno ya thirikari nĩ kũmaguna kuona nĩ makoretwo na moritũ maingĩ ma mũtũrĩre. Minister wa wonjoria kaunti-inĩ ya Nyeri Diana Kendi nĩwe ũrugũrĩtie kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩongereirwo kuma milioni 10 nginyagia milioni 20. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkombithagio onjoria na andũ ethĩ nĩguo mahote kwaramia mawĩra mao. Arĩa makomba mabatie kũrĩha ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 na njoherera ya gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100. For a call for application for 20 million, which is the 10 million that has been given in this financial year, together with an additional 10 million, which is from revenues that we've collected from those who had borrowed in the past. Nĩ kwagĩrĩire kũrorwo andũ ũrĩa marutaga wĩra na ũrĩa mũndũ ahotete gũkorwo akĩruta wĩra na wĩra ũcio ũteithio ũrĩa mũteithagia. Igua akinya guoya tondũ rĩu ndũrĩ na megutha rĩngĩ wĩra nĩ ũkwaga ta haha kũringana na ũrĩa bũrũri ũraikarĩte, na ndũrĩ na atĩrĩrĩ wĩna njĩra ingĩ atĩ nĩ ũgũthiĩ nginya kĩbarũa he mũndũ kana ũkahũre nguo, nona kwa mũndũ ũthiĩ ũrĩhe. Matũtagia taito na ati andũ othe makinyanĩte gũkorwo wĩna taito, koguo nĩ magĩrũka kũrora wĩra mona makarora sales yakwa mona nĩ njagĩrĩirwo nĩ qualified rĩ matũhe nĩgetha o mũndũ wothe yake. Ona ithuĩ tũrĩ andũ a kahũa rĩ korwo no tũririkanwo no tũhote gũikaraga tũrĩ kahũa-inĩ na tũgakirĩria. Tugithie na mbere aruti a wĩra 700 a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Kiambu nĩ maambatĩrĩtio ngathĩ na thirikari ya kaunti ĩkarĩra mũbango mwerũ wa ũrĩa arwaru marerigitagwo mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Hamwe na kwambatĩria ikĩro cia thibitarĩ imwe,
Mũtaratara wa ũgũri wa ndawa na indo ingĩ cia thibitarĩ nĩ ũgacĩrithĩtio. Gavana Kimani Wamatangi makĩria ũguo nĩ anĩrĩire mũbango wa kuongerera aruti a wĩra. Harĩ arĩa mambatĩrĩtio ngathĩ rũhonge-inĩ rwa ũrigitani kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mandagĩtarĩ, arigitani na atungati a arwaru thutha wao gweterera kwa ihinda rĩa mĩaka 8. Nĩ twĩrutĩire mũno nĩgetha tũrutithanie wĩra na mandagĩtarĩ maitũ mothe, nurses aitũ othe na aruti wĩra othe a mathibitarĩ maitũ nĩgetha tũrehe ũtiganu ũrĩa tũrenda kuona urigitani-inĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ. Gavana Wamatangi augĩte nĩ ekwambatĩria ikĩro cia ũheani wa motungata mathibitarĩ-inĩ ma matũra gũkũ kumanagia na kĩgĩna kĩrĩa ahonoketie kuma gũthinga marima ma ungumania, arĩkĩrĩrie mĩako ya mathibitarĩ marĩa manjĩrĩirio no magĩcoka kũrũgama. Twĩna mũbango wa gũcoka kũnyita mathibitarĩ maitũ rĩu marĩa mathibio mothe nĩgetha tũhakikice atĩ ndawa nĩ ciratwarwo na igakinya na ikahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. He mũbango na mũtaratara twĩkĩrĩte ũretwo hospital management system, na nĩ twambĩrĩirie kũthũrima nĩgetha tũkĩnina mweri ũguo mwe tũgũkorwo tũwĩkĩrĩte. Nĩ ikinya rĩhĩmbĩirio nĩ aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ, makiuga rĩu nĩ mekũhota kwĩrutĩra makĩria wĩra-inĩ wao, no makahoya kuongererwo aruti wĩra makĩria nĩguo mahote kũgomania. Ũguo thibitarĩ ikiongagĩrĩrwo, pia nao aruti a wĩra mongererwo. Rĩu aruti a wĩra nao no makorwo me challenge, agĩkorwo no thibitarĩ ciongererwo na aruti a wĩra matinongererwo. Kaunti ya Kiambu ndĩkoretwo na ũritũ ũrĩhi-inĩ wa mĩcara ya aruti a wĩra. Wamatangi akĩranĩra mũtaratara mwerũ wa kũrĩhaga aruti wĩra na mĩbango ĩrĩa yarĩirwo ya kwagĩrithia ũrigitani wa mũingĩ. Mahĩtia tu marĩa thirikari ĩkaga nĩ gweterera nginya mũthenya wa mũthia wa June mweri 30 nĩguo manengeraga andũ mbeca cio mena thirĩ. No hĩndĩ ĩyo ndũngĩhota kũbangĩra mbeca ciaku ũndũ ũrona ũmwe wa ũthii wa na mbere. Rĩu ithuĩ twĩbangĩte kabere-inĩ nĩgetha ona hĩndĩ ĩyo mangĩkarehe mbeca nĩ magakorwo ithuĩ he maũndũ marĩa twambĩrĩirie tũreka mbeca ikona cia gwa gũthiĩ. No nĩ tũĩ nĩ ũndũ ũngĩhĩngĩca kaunti nyingĩ mũno tondũ mũngĩrega kwĩbanga wega ũrĩa tũragĩrĩria kwĩbanga thaa ici, mbeca ciũkaga cigakora gũtirĩ mawĩra ma kũrutwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũgera kwa thirikari yugĩte ĩtanarĩha arĩa manamĩrutĩra wĩra nĩrĩgathĩkaga kana nĩrĩkaga ũthuthuria wa kinyi na arĩa mabatiĩ kũrĩhwo makarĩhwo na arĩa matabatie makaga kũrĩhwo, na thutha ũcio ministry ya kĩgĩna yugĩte nĩrĩrĩhaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Chris Kipto nĩwe warĩtie ũũ arĩ rũhonge-inĩ rwa thirikari rwa ũkũria wathani na ũthii wa na mbere. Pending bills, it affects enterprises, it affects liquidity. So we are reviewing again the entire portfolio of pending bills. Is a lot of money. I think I'm talking about around 640 billion monies which have been accumulated. And we want to do the way the Kibaki administration did, where we did a gazette notice and looked at the entire portfolio, cleaned them up, and only pay that is what is payable, and make sure that we have a habit of paying our bills when they fall due. And we are challenging even counties not to start new projects without paying for the old ones. And that applies also to all of us, so that we honor. Natugicokereria Mwaniki Mushanga kuma Larry County ya Kiambu kuhotana shilingi 500 gĩothe-inĩ gĩa Shabiki Kind Jackpot. Guga kana fall armyworm ni igũmĩire ũrĩmi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Guga ingĩaga kũrorwo kũrĩ oro tene nĩ ithũkangagia mbembe ciaku na gũcũngĩrĩria ũnyihu wa magetha. Nĩguo ũtorie guga ũrabatara kũhuhĩrĩria Belt SC480 maita merĩ. Ihuhĩrĩria rĩa mbere rĩkagwo rĩrĩa wona kĩgunyũ, na rĩa kerĩ nĩ thutha wa thikũ 14 kuma ihuhĩrĩria rĩa mbere. Huhĩrĩria Belt SC480 mũigana wa 10 ml harĩ lita 20 cia maĩ kana 8 ml harĩ oro ĩka mathaa-inĩ ma rũcinĩ kana hwainĩ. Belt CS480 nĩroneka grafeti-inĩ ĩyo gũkuhĩrĩirie. Belt SC480 rĩu nĩroneka na ithimi cia 250 ml. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga.
maundu ni makoretwo mari maige ona andu angi magakua ngoro no uhoro ucio no ugacoka wagirire na guku ndi ni Muiga Baraka Gardens ni kilomita 2 tu kuma Muiga tauni na turakwenderia 400 na broti ni cia 50 by 100 na no nyitane na ithuĩ mweri 6 wa gatano riria tugoka site visit guku na no tuhurire thimu ni 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Urarikirie KCC na niurigitwo gwika atia kinyaneria kiroto giaku na guthomera Jordan College of Technology uria ni thukuru uri ngumo ya kuruta arutwo mehotanire twina kothi makiria ma 80 hitukie ni thirikari cia diploma certificate na artisan thini wa journalism ICT catering and hotel management tourism and travel business engineering fashion and interior design health social and applied sciences hairdressing and beauty short courses driving na ingĩ nyingĩ wiyandĩkithie thini wa April May 2023 intake iria irathi na mbere ni undu horo makiria tuchere thini wa campus itu ya kiriu Jordan Towers Elimu Center kana Alisa Plaza Kwame Nkrumah Street Thika Town. Jordan College of Technology Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Maisha yanaimarika kupitia Peters Driving School and Computer College. Mafunzo yetu ya driving ni ya hali ya juu. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School. Jisajili leo. Tutembele Peters Plaza Kiambu Town na kwingineko. Piga simu leo 0721328383. Aina gimeno no ikalile muno wena kane kanini ogerera gima man hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twaga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Twina mugunda Juja wa 595 na Jos Kane 395,000 only. Tosherera Roiro kana utohorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nitwacokereria na riu tugutware nginyagia iharo-ini. Mwaneki Muchangi muhotani wa kiumia giki giuthini ya Kaende Jackpot rungu rwa muthako wa Shabiki.com. Muchangi ni muikari wa itura ria Karatina gicigo-ini kia ubunge kia Lari kaunti-ini ya Kiambu na hotanite ciringi 500,000. Augite kuhuthira gicunji kia mbeca icio guthondeka nyumba yake na ahingura biacara na icio ingi mekuhuthira hamwe na mutumia wake.
Ndirakenire muno muno to ndirari mugunda handu ndirahandaga thara nginya ndiramba guikara thi aria turari nao maranjuria niki ndiramera ni mbia ndiretirwo ndacinda matiretikagia na maracokire maretikia mona ningi message yoka mbeca ici ndicibangĩire ngwamba gũthondeka nyũmba njoke ngũre kagombe ingĩtigara rĩ ndigwetha kabiacara ndutage no ũgerio nawe tondũ ũtagĩthakĩte rĩ ndũngĩrĩa ũgũkĩrĩa ikiumĩte kũ ndũthe maita maingĩ ũtegwĩtigĩra. This is testimony to the fact that we are the home of weekly winners, and Mr. Mwaniki being our 8th winner today, going home with 500,000 shillings. You too can be a winner. Play by sending the word KJP to 29063. Each entry costs 50 bob only. Mathako mage bũrũri ma cukuru cia secondary nĩ mambĩrĩirie ũmũthĩ cukuru-inĩ wa airĩtu wa Hill School na wa airĩtu wa Moi Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Hamwe na mithako ĩrĩa ĩthakĩtwo nĩ mũbira wa gonya, hockey, mahenya, gũthambĩra na nginya mũbira wa ikabu, arutwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega mĩthako-inĩ ĩyo. Mathako maya magũthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa Juma. And it has been a tough one, bearing in mind that Meru also have experience playing at this level, so it's not been easy. And moving forward, we're just taking one game at a time. So our focus quickly shifts to the game tomorrow, and we are playing against Maseno. Mangu was not an easy team. They were a bit heavier than us, but we have managed. The boys were up to the task. FBK as a team is a good side, and we respect them so much. So winning against Onjiko is a big bonus for us as we march on to play Laser Hill and the team from Northeastern before we qualify for the semi-finals. Hogena kugucanio igĩrĩ cia ligi ya Kenya Premier nĩ cithakirwo mũthĩ, timu cia Sofapaka, Wazito, Mathare United na Kariobangi Sharks ikimatha pointi o rĩrĩ kĩmera gĩa KPL gĩkuhĩrĩirie gũtirĩhwo. Ngucanio-inĩ ya mbere Wazito mahũrire Sofapaka na bao 3-2. Thengia wa ũhotani ũyũ Wazito ĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũhagũrwo amu ĩrũgamĩire namba 17 na pointi 19 harĩ timu 18 na timu 3 cia mũico nĩcio ihagũragwo o kĩmera. Nacio penalty igĩrĩ cia Tyson Otieno iteithĩrĩirie Kariobangi Sharks kũhota Mathare United na bao 2-1 na gũteithia Sharks kũrũmia magego namba-inĩ 11 marĩ na pointi 36. Tyson Otieno! Ateng'eri kuma taoni ya Nyahururu maracakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra bũrũri-inĩ wa Japan kiumia kĩhĩtũku na rĩu marahoya ũteithio wa mbeca nĩguo mahote kũrehe mwĩrĩ wake. Cynthia Wanjiku Mbaire akuire tariki 14 mweri ũyũ tũrĩ no mwĩrĩ wake ndũrarĩhwo mũciĩ mũkũrabatarwo ciringi milioni 1.3 nĩguo ũrekererio. Itanya rĩao nĩ mwĩrĩ wa mũteng'eri ũcio gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mahote kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia mũciĩ kwa aciari yake itũũra-inĩ rĩa Faragia Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Riboti nĩ tũkinyĩrĩte atĩ nĩ arabatara gũcokio mwena ũyũ na kũrĩa tũhetwo kiwango kĩa mbeca iria irendekana 1.3 million Japanese money. Ararĩ mũthaki na mũteng'eri ũrĩa ũhurũkĩire bũrũri wa Japan na tateng'eri nĩ tũremetwo nĩ kũrehe mwĩrĩ wake gũkũ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Twĩtathaki no nginya tũigue tũrĩa hinyĩrĩrĩku mũno nĩ ũndũ wa ũmwe witũ gũtũtiga tondũ rĩrĩa twanyitana tũkorwo tũrĩ family ĩmwe na nĩkĩo tũkoretwo tũrĩ gũkũ, ũguo nĩkĩo tũrĩ ũndũ ũtarĩ witũ ithuĩ enyewe. Na nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega maingĩrĩre nĩgetha matũteithie kũrehe mwĩrĩ wa Wanjiku mũciĩ, na tondũ nĩ tũkenagĩrĩra rĩrĩa mekũhotana na rĩrĩa megũkorwo magĩteithĩka na kũu na njarĩ na bũrũri wothe ũgakorwo na gĩkeno nĩ ũndũ nĩ marahotana na nĩ mararehe rĩtwa igweta rĩega rĩa bũrũri witũ mbere rĩ, na rĩrĩa twagĩa na thĩna ta ũyũ tũtikĩgĩe na andũ megũtũnyitĩrĩra gũtũteithĩrĩria. Kũgena kuo aikari a Isiolo nĩ manjĩrĩirie kũmatia ndũgũ yao na maabitha a ũgitĩri ta njĩra ya kũhũrana na ciĩko cia ũhauku wa ũgitĩri mwena ũcio. Imwe cia njĩra iria mũingĩ na maabitha a borithi manjĩrĩirie kũingĩrana nacio nĩ kũhĩmbĩria na kũharĩria mbĩtĩka itiganĩte cia mĩbira na mathako mangĩ. Borithi maugĩte ikinya rĩu nĩ rĩteithĩrĩirie aikari kũnina guoya na gũteithia borithi kũhĩtana na imaramari.
Just like a normal individual citizen, isipokuwa tu hiyo uniform yake ni hiyo uniform na maybe hiyo silaha anabeba, lakini kila kitu ni kama raia wa kawaida, na huo imesaidia sana kuleta friendship between the police na civilians. Itasaidia sana maneno ya security ita improve. Kwa sababu gani? Wananchi hawatakuwa na ile hofu ya kupeana intelligence reports to the police. Kukaa pamoja hivi ni kitu ya muhimu na iwe ya kila wakati. Polisi ni askari wetu, ni ndugu yetu, ni dada yetu. Tukae pamoja ili tuweze kupeana habari, kwa sababu najua kwamba ni wananchi ndio wataona kitu pale, hawa ndio wanaweza peana early warnings. Muhotani wa mahenya ma Vienna City Marathon Samuel Mailu ni acokete bururi-ini kuma bururi wa Austria kuria amukiritwo na gikeno kinene. Mailu ararikiri ihenya riri na ihinda ria mathaa meri dakika 5 na sekondi 8 arumirirwo ni Bethwel Yegon na Titus Kimutai. Kusema kweli, Vienna imekuwa ni mbio nzuri ambayo imeweza kunipea moral ama motisha kwa hii sekta ya mbio ama riadha. Lazima niko na ile hamu ya kukimbia mbio zingine, lakini bado sijajua ni zipi. Ningependa kuwaambia wanariadha wenzangu wajitahidi, wasife moyo. Ingawaje inaweza chukua muda kiasi, lakini kujitahidi na kuwa focused, bado mafanikio yapo mbeleni. Ni kijana mmoja sababu sana, kwa maana commitment yake ni tofauti na yale wengine. Na kila saa zote anapenda kuja kwa nyumba. Nikiwa tu kwa nyumba, anakuja pa wiki anaweza kuja mara 3. Ananiuliza, coach, unaona nimebakishia wapi? Ni improve nini? Then mimi kama coach yake na mdirect vizuri. Na thutha wa riboti icio cia mathako hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro thaa 3 tugacokeria ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithuĩ kuma hindi ria twambiriirie nginyagia haha haria turekira gaturumo. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia na ni ungejete muriuki wa mucoki ne ngwiteka tuma hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemereke witu na ruthiumirwo tauri na njira ya ciiko. Yana tuko mwega tucamanie rucio thĩinĩ wa Ndurumeni. Ageni ni omoma akwene na riu ene we mugeni akoro hari ufatie kuma guku umenye niwe. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers, try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareri ya njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo.
Nimukomenyithio gikuka Esther Njoki Nderitu niwaga ki village wa Dobe Thigigi location Nyeri mwari wa tiri John Muthoi na Hana Wambui mutumia wa mutiri Joseph Nderitu Chege nyina wa Winnie Wanjiru Mwangi anu Wambui Gitonga Charles Chege mwendonire Charity Wangari John Muthoi, Rosemary Nyawira Mushina na Jotha Mwangi. Nyasharawe wa mwendonire Lucy Wangari Chege, Lucy Wangui Muthoi, Ruth Wanjiru Mwangi, Sophia Muhanda, Wilfred Mwangi, Elijah Gitonga na James Mushina. Kuracemania muthenya muciĩ ki village na Bruce Springs Hotel Thinashara. Mũrũkarutwo Outspan Mortuary Nyeri muthenya wa gatatu mweri 26 mweri wa kana thaigire rucine. Igongona ni kanitha-inĩ wa PCA wa Dobe na mathiko marũmĩrĩre mũciĩ ki village. Thiega thayo Esther Njoki Nderitu. Nimukomenyithio giko kia Ruth Wanjiru John kanire mweri 11 mweri wa kana. Mutumia wa mutigaire Paminas Dongo Muirore ni mwari wa Winnie Wambui Karoki aciranirwo na Hamwihaki Grace Waithira, Hana Wanjiru, Margaret Watau wa Seattle, Dedan Karoki wa Seattle na Sam Karoki. Nyina wa Noni na Doni, Kenneth na Mideva Muirore, Samuel na Pamela Karaja. Ni shushu wa Shiko Brinkley na Nathan Kimani. Mwari muthoni wa